nĩ ibandĩko cia kuonania moko no ũrathi na mbere iria itigĩtwo nĩ mwene kandarathi ũrĩa ũrũgamĩrĩire mwaka ũyũ, ĩndĩ gũtirĩ mĩhang'o ya waki ĩrathi na mbere. Kĩĩranĩro gĩa barabara ĩno kũrĩka thutha wa mĩaka 2 gĩtigana gũkinyanĩra, kuona mũingĩ gũkũ nĩ ũtabanĩtie mĩrũrũngano ũkĩenda kweherio kwa mwene kandarathi, no gũtirĩ ikinya rĩtacũkĩtio rĩa kũmweheria. Contractor we barabara ndawe aturutagĩra na gĩcoka gĩtuĩka ũru mũno kuma haha Kairi kwamba to oigaga atĩ nĩ tũmwĩkaga matharau okwaga gwĩka matharau atĩ ũkĩarĩrĩria haki yaku no nyende tũthiĩ na inyuĩ harĩa ũguo mwene harĩa niĩ ndonyagĩra ndenjete gacĩra wega ũndũ ndĩhotaga kũingĩra andũ atinga mokire makĩmomora na niĩ mwana ndacoka ndenjithia rĩngĩ ningĩ maroka maramomorera. Kũringana na aikari, mwene kandarathi akoretwo agĩtwarithia na mbere tabarĩra ciake kĩũmbe na gũtiganĩria mwako wa barabara ĩno ĩrĩa ĩratanyĩtwo kũnyitithania Gatukuyu, Kairi na Matara. Gũkũ tũngĩenda barabara ĩno ĩthondekwo tondũ barabara iria cingĩrĩte bara ĩno cia mũrĩmo ũrĩa na ũyũ tũtirahota kũingĩria indo gũkũ, ona ngũkũ citũ nĩ irahũta nĩ ũndũ wa irio. Ona rĩrĩa tũrenda gũthiĩ Gatukuyu kana Kairi kana Thĩka, ngari citũ itingiuma mĩciĩ tondũ nĩ ihingĩrĩirio tũbara-inĩ. Mwena-inĩ wake, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge wa Njiko wa Kibe nĩ etetetie kambuni ya WAC nĩ kũgonderera wĩra-inĩ wayo wa gũtigĩrĩra atĩ barabara ĩno nĩ yarĩka, gũkũ akiuga thirikari nĩ yaheanĩte kĩgĩna gĩa bara ĩno gwakwo nginyagia kũrĩka. Tũkoretwo na thĩna mũnene mũno na contractor ũrĩa ũraka barabara ya Gatukuyu Kairi Matara Road WAC Limited, tondũ akoretwo agĩaka bara ĩyo kahora mũno, arĩhwo mbeca tarĩ gũtirĩ mbeca aonetwo nĩ thirikari, ngwĩciria atwaraga mbeca mĩhang'o ĩngĩ yake akaga gũcokia mbeca icio bara nĩgetha ikorwo igĩteithia andũ a Gatundu North. And so far bara ĩyo nĩ ya about 1.4 billion, nĩ arĩhĩtwo close to 500 million iria already arĩhĩtwo. That means that's about 33%. Wanjiko oho nĩ aheanĩte rĩendekithia kũrĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ barabara gũthũrima barabara ĩno na kũria mũtongoria wa bũrũri na minista wa ũkui James Macharia kũingĩrĩra ndeto ĩno nĩguo kũgacĩrithia ũthii wa na mbere mwena ũyũ. And I have invited the Committee of Roads and the ministry to come on the ground and inspect that road, because the completion date yarĩ korwo last year 2019 June. 1 year down the line, only 9 kilometers of that kilometers has been done. Ica ikuhĩ thirikari kũgerera minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i nĩ iheanĩte mũkana mũhiũ kũrĩ ene kandarathi arĩa maragonderera wĩra-inĩ wao, akiuga atĩ nĩ magũtunyũkithio kandarathi icio. Frankly, you get very frustrated because somebody has abandoned a project. They had already been paid 1.something billion and they have walked away. This is irresponsible. We cannot accept it. So we'll deal with it that way, and we are going to work together with the other relevant agencies to ensure that these people are brought to book. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.